ndile huko mmoja hapo. Igoti nĩrĩo rĩathanire tarĩki 10 mweri wa 10 ikorwo ĩrĩ thigukuu ĩrĩa hĩndĩ ya wathani wa President Daniel Arap Moi yakũngũagĩrwo na kũnanio ta Moi Day, mambura marĩa harĩ mĩaka 12 matongoragio nĩ Moi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi na gũtabanio guothe bũrũri-inĩ kũhetũkĩra maabithaa a rũhonge rwa wathani wa matũũra. Thutha wa thirikari kwaga gũtabania mambura ma kĩbũrũri, mũthuri ũmwe hihi ũĩ mwago wa mũthĩ ũyũ athiĩte kĩharo-inĩ gĩa Kisii kaunti-inĩ ya Kisii gũkũngũĩra arĩ wika. Mimi nilisikia Matiang'i akiongea ati leo itakuwa tarehe ya hotuba ya mtukufu rais ule wa pili Tani Rotiki Ramoi. Leo takuwa sherehe yake Moi Day. Mimi nikatoka nyumbani nikapika hapa stadium. Ninakuta stadium ninashangaa mpaka nashindwa kitu ya kusema. Akenya angĩ bũrũri-inĩ nĩ ta mateanĩirie mũcamo wa thigũkũ ĩno kuuma yateanĩrio o rĩrĩa Moi aumire wathani-inĩ mĩaka 17 mĩhetũku, na ona amwe makĩria andũ ethĩ matimĩũĩ. No thikũ ici nĩ ũndũ wa ũguo yeheririo rĩ, uthiire ugakora andũ ona mona nĩ kawaida tu, ni muthenya wa kawaida, hatirĩ utiganu. Kama tunaweza ongea maneno economy ilikuwa chini, lakini tunasema ni kiongozi ambaye alikuwa focused. Huyo mzee alikuwa mnoma. Hata mashule kulikuwa na maziwa, watoto walikuwa wana maziwa. Ni ndirona bata wa this holiday called etagwo Moi Day, tondũ na tũtiũĩ kana yarĩ kuo na tũtiũĩ need yayo. Muthenya wa Moi Day ndĩraririkana nĩ gwakorwo na celebration, nĩ twathiaga kĩharo thigari gagĩthoitha na twagĩkenera mũthenya ũcio. Ona ahũri biacara aingĩ bũrũri-inĩ marauga matinona umithio wa thigũkũ ĩno, kuona ona imathĩro rĩao nĩ rĩhĩngĩtwo nĩ mũthĩ ũyũ. No thikũ ici nĩ ũndũ ũrĩa maica mathiĩte me igũrũ rĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte andũ matigakorwo makĩcerekea, tondũ o mũndũ e mĩhango-inĩ yake kũringana na ũrĩa maica mahana ihinda rĩrĩ. Rĩu tani nyendagia smoky na nĩ ndĩrona wĩra nĩ ũrathiĩ wĩ slow. No korwo nĩ hĩndĩ yo rĩ, warĩ gĩkeno na kwarĩ gũ celebrate, no thikũ ici hatirĩ. Koguo no hoe at least thigũkũ ĩkorwo ĩrĩ ho na no tũkene mũno. Ndĩratũ affect andũ arĩrĩ mawĩra makĩrĩ mahinge na gũtirĩ wĩra. Korwo kĩharo gĩkĩ kĩa Nyayo no kĩarie gĩatarĩria mĩhang'o ĩrĩa yakoragwo kuo ya njũkĩ mũhũnga-irũa hĩndĩ ya meharĩrĩria na mambura ma Moi Day tarĩki 10 o mweri wa 10, no kumana na gũcenjia kwa mwathanĩre na watho, kĩharo gĩkĩ gĩtiĩrĩga mũcamo wa mambura ma Moi Day. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.